Ona inyuĩ no mũinamĩria. We love you. Mongeli, we love you. We love you. We love you, Uncle G. Alafu wage Nanti namuana
Josene akĩinaga atĩ warĩ wa ũtukũ, atĩ warĩ wake kũmũrĩrĩra atĩ nĩ ũmũndũ arathire rekei akahurũke. Samido agoka kandare gũkũ, Mũsaimu agoka kandare gũkũ, nĩguo nĩgetha tũninde stress kana tiguo. Andũ a nyũmba itũ mũrĩ okuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie gũkũ komba rĩa Nyakerũ, ona inyuĩ no mũinamĩria. Asanteni sana. Harambee! Harambee! Hapa Amerika mnasemaje? Hata hapa Amerika? Hapa ni one time. Hapa ni one time.
Wacha nione watu ya one time, watu ya one time. Sasa Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Aishe aisiishe? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muaji, harambee! Andũ a nyũmba mũrĩ okuo nyũmba itu no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona kũrĩa mũciĩ twahatĩrĩrio nĩ Kasongo mũkeyũmia ona ni ndĩyũmĩtie wakahĩti wakairĩtu. Mimi nimefurahi sana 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 kufika hapa Amerikani kuona watu wetu, na nikiona nyinyi nasikia roho yangu inadudaduda na mapenzi. Nindimwendete muno, nindimwendete muno, nindimwendete muno. Inyuĩ nĩmũnyendete? Nĩmũnyendete? Thengio muno andũ a nyũmba itũ tuoka ngemi gũkũngũĩra ũndũire witũ, gũkũngũĩra nyĩmbo citũ, kwendana, gũikara twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ nĩguo Ngai endaga. Mũno mwĩ gũkũ bũrũri wene ndamũthaitha mũikare mwendanĩte, mũkagitanĩra, mũgatwaranaga, mũkaiguanĩra tha, mũkamenyanĩrĩra tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩguo andũ aitũ nĩmũgũikara mwendanĩte na wendo na mũkagitanĩra. Mbogo ici twaranaga nĩ kwendana, nĩ ũgwati wa gũthiĩ nĩkĩ ĩika nĩguo. Koguo niĩ nĩndakena tuoka na ngatha itũ Martha Wangari wa Karũa, ngatha itũ ya rũrĩrĩ, na mũmenye kũrĩa mũciĩ nĩtũhatĩkĩtwo mũno nĩ Kasongo. Nĩmũĩ ũguo? Mwĩna riboti? Mũndũ ũcio aratwendera wega ta nyũmba itũ nĩguo. Nĩmũramenya nĩaracaririe mĩkora ĩrathũkia indo cia andũ a nyũmba itũ. Mwĩna riboti? Mwĩna riboti? Aracaria mĩkora ĩgathiĩ gũthũkia indo, gũcina indo kũrĩa Meru, kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa Mũrang'a, akenda nyũmba itũ ĩthire. No Ngai ndagwĩtĩkĩra tondũ nyũmba itũ nĩ ndathime. Nĩguo, nĩguo agacoka ciana citũ cia Gen Z agaciũraga, agacigĩrĩra igenyo, agaciĩtwara magoti-inĩ na macira maigĩrĩra. Na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mwarĩria andũ arĩa me mũciĩ, nĩmũkũmarĩria mũmere kwa Wainga tũtigeka atĩa? Kwa Wainga tũtigeka atĩa? Ningĩ kara mũndũ ndagacokia harĩa gekire atĩa? Ningĩ Mũgĩkũyũ ndatahĩkaga akarĩa kĩ? Kaĩ inyuĩ nĩmũkũrĩa matahĩko? Kwa Wainga nĩmũgacoka? Ngwenda tũteithanie ũndũ ũmwe andũ a nyũmba itũ. Kũrĩa mũciĩ mũkahũra tũthimũ, mwĩre a maitũguo, ariũ a nyũkwa na arĩa a nyũkwa, kwa Wainga tũtigeka atĩa? Thĩna ũrĩa ningĩ twĩ naguo mũnene nĩ andũ arĩa aitũ a nyũmba itũ marakunyanĩra rũrĩrĩ. Atĩ metagwo atĩa? Metagwo atĩa? Metagwo atĩa? Mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ etagwo atĩa? Mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Nĩmũkũhũra thimũ mũciĩ? Nĩmũkũhũra thimũ mũciĩ? Mwĩre andũ acio matũteithie kwehutia akunyanĩri ake arĩa maratũkunyanĩra. Nĩguo andũ a nyũmba itũ ndoka kũmũria atĩrĩrĩ, niĩ twĩna Martha Wangari wa Karũa rĩ,
twanyita rwathathari nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Tũingate Kasongo, tũmũingate, tũmũtindĩke, tũmũtindĩke, tũmũtindĩke. Harambĩ, harambĩ. Rĩu ndirenda maũndũ maingĩ twoka kũrĩa rwĩmbo. Mũgĩkũyũ auga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa. Ona ĩno ĩkirie gũkĩa, nĩguo no mũrathiĩ na mbere na gũthũkũma, nĩ mũrathũkũma. Mwĩrutanĩrie, mũkainũka na kĩndũ, nĩguo nĩ mũrerutanĩria na mwaikaikara mũgatũma kanyamũ mũciĩ gathimwo kagamba ti nĩguo nĩ mũratũmaga kĩndũ mũciĩ, nĩ mũratũmaga kĩndũ. Aciari acio mwatigire mũkamarora nĩguo Ngai amũrathime, nĩguo imwana icio cianyu ciĩ kũu mũgaciĩteithia, mũgaciĩtũmĩra kĩndũ, no mũmenye itigagĩtware njohi-inĩ, nĩguo na atumia acio mũkamekĩraga shopping na mũgagĩũkaga mũciĩ. Nĩ mũrĩũkaga mũgoka rĩ, mũgoka rĩ, mũgoka rĩ. Nĩ mũrĩũka gũcera wa Mũnyoro, nĩ mũrĩũka wa Mũnyoro, nĩ mũrĩũka. Nĩ andũ aigana magoka wa Mũnyoro mũgoka rĩ? Dithemba, nĩ mũgoka Dithemba. Ndĩmũthĩnjĩre, ndĩmũthĩnjĩre thenge kana ndũrũme, thenge kana ndũrũme. Atĩ ndegwa haha ndĩna njamba gwĩtwo Deputy President of the Republic of Kenya. Hata kukiwa na wengine, hiyo ya second Deputy President ni historia na ni yake. I also want to recognize tuko kwa muungano wa United Opposition. Tuko vyama vingi na tuko watu wengi. Kila mtu anatamani kupeperusha nini? Bendera. Kwa hivyo ukiona Martha Karua ujue ana matumaini ya kuwa the sixth. Mesikia hiyo? Ya kukomboa Kenya. Kazi yetu is to unite and liberate. Lakini muhimu sana unity of purpose. Hakuna chama moja au mtu moja ataweza komboa Kenya bila wenzake na bila Wakenya wenzake. So unity is very important na tuweke Kenya mbele ya matumaini yetu. So whoever becomes a flag bearer will be supported by everybody. Kwa kifupi sana tujiulize, Kenya ni nini tunahitaji? Tunahitaji umoja, tunahitaji kurekebisha vile tunaendesha serikali. We need good governance. We need to follow the rules we make, and that is the constitution and our laws. We need to reorganize ourselves and make sure that the state works for everybody, not for just a handful of elites. Mko hapa, munaona the systems work, isn't it? Ukienda hospitali unapata huduma. Kwa barabara you have transport, the roads are good. Kenya can be like that. It needs better managers. Ya mwisho nimwambie, hatuwezi badilisha Kenya kwa kufanya ile tulifanya jana. Change begins with you. If we desire a better Kenya, we have to look for better leadership. Not leadership that resembles the leadership that is there.
not leadership ambayo itawateka nyara, itawaua na itapora pesa yenu. We are looking for transformation. It is good to see you coming together because even this is unity of purpose. Kama ile tunatafuta. Sitamweka sana ndivyo muziki uendelee. I'm also looking forward to shake a leg. Alright. Akiweka kukiwa na competition, do not underrate me. Nitakuja kuibuka. My brother Rigathi anasema one term. Mimi ninasema no term. No term. Na ni kwa sababu how many more must die so that Kasongo finishes one term? How many more must die? Nikwambie, muniambie, munataka Ruto au munataka Ruto aende? Ndio. Ruto must go. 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 Namna hiyo. Wacha tuseme mawili. So that our constitution can be upheld. Ruto must. So that our economy can rise. Ruto must. So that the human rights of everyone may be respected. Ruto must. To end abductions. Ruto must. To end extrajudicial killings. Ruto must. To build a new Kenya. Ruto must. Asanteni sana. And now, without much ado, Mama.